Bajeti ya thirikari ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 ĩgĩtemanio mbunge-inĩ nĩ minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u, Akenya mekũnyitĩrĩire mara na ngundi, gĩtũmi kĩrĩ ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩire na gĩkĩro kĩnene, matanya na mwĩhoko wao warĩ kũhũthahũthĩrio mũrigo wa thogora wa indo na magoti. Tiga mwananchi akinyĩte makara mahiũ thaa ici ĩ tondũ rĩu mũrigo ũrĩa araigĩrĩirwo ona ndũtũra mũrigo ta ũcio. Thirikari nĩ ĩkwenda ĩhũthahũthie maũndũ maya, ĩtũhũthahũthĩrie maũndũ okorwo maũndũ ma maguta, mĩtu na kĩ, tondũ rĩu thaa ici ona magoti ũguo ũrauga rĩu kwanja rĩu ndaigua ngegũtua watho, ona ũtakĩrĩ twaigua ũguo. Na budget ĩno no ya kũhinyĩrĩria mũndũ, ambe tũhũnie nda, twambe tũhũne nda mbere mbere, tũgĩcoka rĩu gũthiĩ maũndũ-inĩ macio mangĩ. Akenya mekwĩrĩgĩrĩire thirikari ndĩkũmatũngia igũtha na kũmahatĩrĩria makĩria, no angĩ nĩ makenereire mĩbango ĩmwe ya thirikari ta ĩrĩa ĩgwetanĩtio na rũhonge rwa ũrĩmi. Nĩ ndakenerera minister ũguo oiga atĩ kiwango kĩa mũcere ũrĩa ũrĩũkaga ũriumaga nja ũgoka Kenya nĩ gĩkũ reduce from 75% to 35%. Kĩrĩa kĩangenia ndĩigua minister oiga fertilizer nĩ ĩkũgwa kuma thogora ũrĩa tũragũraga last year. As a tea farmer tũrarĩbaga fertilizer ĩrĩa tũbagwo nĩ KTDA 3500, koguo augĩte nĩ ĩkũgwa rĩ, I'm expecting nĩ ĩkũgwa below the 3500. Kau nĩ kaũndũ positive. Akenya marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara mĩandandũku ya kũrũa na ungumania na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩguo ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo. Ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũhũthĩri wa mbeca nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩbango ya gũthomithia mũingĩ bata wa kũrĩha magoti. Rĩu takorwo tax no yoerwo na ũritũ, government yoe ũhoro wa magoti na ũritũ mũno, reke andũ mathomithio, reke marehe andũ arĩa mara understand ũhoro wa magoti, maingĩre mathomithie Wanjikũ, Wanjikũ aerewe tax nĩ kĩ, aheo civic education na merwo ũrĩa mũndũ ataxagwo nĩ ũndũ wona nona nona. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, mwĩhoko wa aingĩ nĩ atĩ ithukĩra rĩa bajeti ya mwaka ũyũ nĩ ũkũhũthia mũtũrĩre wao ona rĩrĩ makũrĩirwo maitho nĩ mũrigo wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.